Yes, geithika muno murori witu o kuria guothe uratwirorera uri na ni ngatho cia mwanya muno ni uguka kwirorera muthenya ungi mwega na ni njui tutirigaine ni kahinda kathiangite we ni andu makoretwo na mihang'o guo fulani na o kahinda ko muthi Ngai ni atuhete kanya na tukahota gucemania haha nigetha tuthie na mbere na kwariria maundu megie bururi, maundu megie siasa, maundu megie economy na tuguthie na mbere na gutetera Wanjiku na tugaga ithuĩ tukaha kurunga kuria Wanjiku akwa agithiorwo ni thirikari tugoka tugacokia raini kuria gwakwa makirwo maundu matari mama tugoka tukauga ma tondu tugaga cu ino ni ya kwaria ma tutiri mwena tugemeagira ithuĩ tukaga kuga ma uria kuri thirikari yahinyĩrĩria mũingĩ tukaiga ni yahinyĩrĩria thirikari yeka wega tukaiga ni yeka wega na ni mũngenagia mũno aria mothe mathiaga na mbere na kwirorera andu ta Njeri Kĩrĩma mundu ũngĩ ũĩkaine ta Nancy Guchu na ni amugeithirie mũno ona ekuhũrĩire mũthĩ etagwo Nancy Guchu ona kuria mũrukano wake kuria mwena wa Seattle Washington na mundu ũngĩ wĩtagwo David Kahura ucio ndaga gucomment andu angĩ mamakirie mũno ni andu makuma kuria Narok mekuhũrire kiroko mapandri majire ni afya ndamahũria maneana thimu mũtĩgeithie nginya ũcio ũngĩ akuma kuria Narok ni mũngenirie mũno na Ngai amũrathime mũno na inyuothe arĩa mũthia na mbere kwirorera Njeri Kĩrĩma, Joyce Anthony Ngai amũrathime mũno na ndikomba guthii na mbere ngwenda kunengera DPP na akimugeithie na niwe gutunyitira muheshimiwa kijana msafi na makomicete niwe gutunyitira kijana msafi ugeni. Yes, ngatho cia mwanya eroreri aitu the TV ni nyingi haha uguo ndeke munyiti ugeni twagicokereria o ringi na nie ndambure andu a kuria mwena wa Bungoma andu acio onoko matiguaga Gikuyu ni mahuragira na magaigua nturakiruta wira uguo ri viewership itu ni thiete international na rokari tukiri okuo uguo show ya baratha ya uteti ni gikoretwo ita number 1 guku thiini wa bururi na nja wa bururi ungithie kuria mwena wa US ungithi Canada ungithi ngina Italy ngina kundu ndiraiguire ngina Spain ukiri okuo koguo tumucokerie ngatho cia mwanya muno ni uria mugithiaga na mbere gwikorwo mugitunyitira na ni njuga ni wega uga comment haria urakirorera ukiri niguo maundu magaikorwo makimega muthenya wa mothe tukiri na maundu maingi turakionire githurano gia kuria mwena wa US nikira kana Trump ni aragikorwo agikihitithio he maundu aragikiugire ni agugikorwo akirugamia in fact arakimarugamia immediately maundu macio mothe tugikorwo tugikiaririria tugicoke guku teti-ini wa bururi andu maragikiuga president ni arakihura teti nake Gachagua gitanyitwo gugikorwo agikiandiria murugamo wake mwisho-ini wa mweri uyu koguo ri tutaguthie na mbere muno reke ngoro ngenyita mheshimiwa witu kijana msafi honorable ugeni agitugeithie na agitwire atiriri agikoretwo akihana ati mheshimiwa karibu sana. Thank you muno DPP. Yes, mwena Chuma Moto TV Karaja wagatwa tuwe ndina uru kuma kwirigana ni ngoretwo ndina thayo mwathani ni akimenyereire hamwe na family yakwa na njuge ni tukimicite muno erorire itu na ithuĩ to matumicite tu na ithuĩ no tukimamicite muno tondu gwa kahinda tutinakorwo tukianiria uria hihi ringi magitumenyete kaingĩ no tukoretwo oro kuo tukoretwo oro tukihungura matura-ini tukoretwo oro tukiarĩria andu aitu thiini wa bururi na nja wa bururi actively maundu maria maragithie na mbere na he muthuri wa njĩrĩ ndĩmugeithie muno wa kuma kuria Embu aretwo Martin kana Baba Kevin aranjĩra ko nĩ Nyĩrĩ no muciĩ kuria akigurite ni kuria mwena wa Embu na aranjĩra ni amwĩroragira muno aranjĩra atiriri muthenya ũrĩa mũgũkorwo mũgĩthiĩ Embu ri ena njogoo cigana ithatu augire ena njogoo turoka twarikia cino njogoo icio ri ciohe maguru araugire ena njogoo ithatu tondu no ende ati gutuhe kindu tutakariganirwo arauga rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ mũno tũmũhũrĩre thimũ hau Embu taũni nĩ egũka aheane njogoo icio araugire no ende tũnyue gathubu tondu nĩ tũrutaga wĩra mwega muno nakĩmenya bũrũri-inĩ twĩna itungati na andũ nĩ bakenu muno Chuma nĩ maraiga nĩ tũrakiaria maũndũ ma kĩhooto na maũndũ mama twĩna itungati kũrĩa mwena Andas Pandora nĩmwakimatambũra no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmatambũraga nginya gũkũ Kenya itungati ciĩkuo nginya stari waka na hena angĩ mahũragĩra thimũ makanjĩra kwa nini hamwezi kuwa mkiongea Kiswahili kila wakati uguo andu wa Bungoma ona hau agweta Moyale na rĩu ndĩna rũe wĩtagwo Mũmanyi anjĩrĩ na nĩ ngũmuna nĩ egũka haha show-inĩ anjĩrega nĩ ngeragio nĩ njetha mũndũ andaũrĩre nĩ atĩa mũrauga no rĩu kĩrĩa gĩtũmaga tũtigikorwo tũkĩaria gĩthweri hĩndĩ ciothe nĩ tondũ nĩ twendaga gũkorwo tũkĩelimisha muno rona ni chairman wa New Gema rũrĩrĩ rũu rwitũ rwa Gĩkũyũ kana Gema community arĩa me ta rĩu kũrĩa USA na cucu mahũragĩra akũrũ muno makanjĩra nĩ marathikĩrĩria no twaka kũmarĩria gĩthweri hĩndĩ ciothe matikũnyita na rĩu no nĩ onokorwo nĩ nacio twĩkaga cia gĩthweri koguo we woka ati cia gĩthweri ona waciona no ũgeka
no we ungikona mundu urenda gutaũrirwo na ndareka ati ukamutaũrĩra. And by the way nitugumitua culture twarikia show tugeka press ya gusummarize na Gĩthweri niguo maundu maria very key ya summarize na Gĩthweri tondu wa andu acio marenda gutuika part ya eroreri itu magakorwo me limited no wa language barrier, so we can also consider them na kimere twarikia show ya baratha nitu summarize na Gĩthweri thiini wa press ya yes koguo ni tuguikorwo na kasega ne gakoretwo kuo no riu ni wega tukire andu maybe andu ange matirakimenya riu hindi ciothe no nginya kare ikoragwo hau gusummarize maundu maria twauga tukamasamarize in less than 20 minutes tugakorwo tukihingite maundu macio. Na so karibu sana mheshimiwa, na nitwagikena ona ithuĩ nĩ gũkuona na tũgĩkũnyitia ũgeni ũyũ rĩngĩ tũgĩkorwo tũkĩrĩmĩra andũ na ithuĩ tukiugaga ithuĩ tũtikoragwo na mbara na mũndũ kĩũmbe, ithuĩ ũhoro witũ nĩ kũrora ũhoro wĩgiĩ bũrũri, maundu maria ciĩtagwo current issues, trending issues, na nĩkĩo wĩiguaga rĩu maundu ma US no tũkwaria moka makarango no karango he andũ tũrarĩira nĩ ona tũrarĩira tũkorwo tũkĩhũra hatirĩ ũndũ tũkorwo na karango no rĩu harĩa weka atĩ harĩa mũndũ aingĩrĩra twaragia siasa actually nawe waingĩrĩra siasa ithuĩ no nginya twarie actually harĩa mũndũ aingĩrĩra tuge right-inĩ rĩ atĩ nĩ ũrarĩrĩrio nawe nĩkĩo weka rĩ ithuĩ hau nĩho tũingagĩrĩra na mũno siasa okorwo nĩ ũrahutania na siasa thirikari na rĩngĩ ũng'ethanĩro no nginya tũgoka tũkarĩrĩria ũndũ ũcio tondũ gũtirĩ mũthaki wa mũbira unagĩrwo kũgũrũ nja wa kĩharo nĩguo ngona mũthaki wa mũbira akiunwo kũgũrũ no nginya nĩ egũtonyete kĩharo thĩinĩ nĩguo angĩkarire harĩa nja rĩerorere rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmuna kũgũrũ no wega kuga atĩrĩ gũtirĩ mũndũ tũrĩhaga gwĩka show ici twĩkaga koguo ndikuona ũrĩa tũngĩ sacrifice our quality time tũke haha kũ discuss mũndũ individual tũtingĩhota mathaa macio no tũtingĩona koguo tũ sacrifice mahinda maitũ tũgoka haha gũtirĩ mũndũ ũratũrĩha no tũgoka kwarĩria rũrĩrĩ kũmathomithia kũmahe ndeto ndikĩru nĩguo mamenye ũrĩa bũrũri wikarĩte ũrĩa tũrabangĩrwo na kũrĩa tũroretio nikio turutagĩra gũka gwĩka ũguo. So ndikuona kana mũndũ wĩtwo DPP no tũkĩone mathaa ma gũka kũ discuss mũndũ haha na tũtirakĩrĩhwo tũka tũkaruta wĩra witũ tũrakũrĩhwo andũ matindaga makiuga atĩ anga nĩ tũrakĩrĩhwo tũrĩhĩtwo anga nĩ Gachagua korwo no tũrĩhĩte nĩwe tũngĩtinda haha tũkĩaria rĩu tũkakwaria maũndũ general na ũkoraga andũ arĩa bara support thirikari mũgaa tũrĩhagwo nĩ Gachagua rĩrĩa tuoka twahũra mwena wa Gachagua makauga tũrĩhĩtwo nĩ thirikari rĩu gũkoragwo mũndũ ona mwena wake nĩ ũrahũrwo rĩ akauga mwena ũngĩ nĩguo tũrĩhire. Ithuĩ nĩ wega tuge ithuĩ we are very neutral tũtiaga ũhoro ũyũ atĩ na individualism, ithuĩ nĩ kwaria maũndũ ũrĩa makĩhana tũtagũte mahinda chuma mũtũ ũrenda twanjĩrĩria tondũ maũndũ nĩ maingĩ. Nĩ twanjĩrĩria na diaspora kũrĩa mũndũ kĩngĩ ta Donald Trump yakorirwo akĩhĩtithio na ehĩtithio na nĩtũronire mwĩkĩre wake wa maũndũ rĩ nĩ mwĩkĩre ngũrani mũno ona tũrĩa ũguo ũmenye ũguo Trump arekire rĩ nĩguo mũndũ kĩngĩ ta William Ruto atwĩrĩte atĩ akĩrĩkia kũiga Biblia thĩ hena maũndũ ageka na ndekire. Rĩu mheshimiwa rĩ hena maũndũ Donald Trump arekire na turona tondu Trump rĩ akĩingĩra rĩ rĩngĩ ta Africans kana wa Kenya matiamwendaga Trump rĩu no kũringana na ũguo arekire no ta rĩo mũndũ ũrĩa warĩ fit kwa ũndũ harĩa andũ aingĩ na mũno harĩa hakeneirie andũ aingĩ onokorwo andũ makĩragwo atĩ mũndũ akorwo na freedom yake rĩ nĩ araugire we gender nĩ male and female gũtirĩ maũndũ maya mangĩ atĩ ma gender ngakĩ na hau nĩ andũ aingĩ mũno nĩ marakenereire hau tondũ arĩa makĩrĩ male na female nĩo makĩrĩ aingĩ gwĩciria Trump by the way ona ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga andũ mamũhũre mũthuri ũcio nĩ akoragwo na ũngai somehow ũngĩrora ũhoro wa LGBTQ tondũ ũhoro ũcio nĩ akoretwo akĩhũra mũno na nĩguo arokire nginya still arekĩra mũkonde araiga wekire oĩ nĩ female and male nĩyo acio nĩoĩ ndoĩ kĩndũ kĩngĩ kĩ hau gatagatĩ ũcio nĩ ũngai tondũ nĩ Ngai wombire male na akĩmba female nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo reproduction na korwo ũmũthĩ ũyũ andũ othe thĩinĩ wa thĩ matuĩka gay na lesbian no kũhuka tũngĩhuka ndĩngĩkorwo na andũ angĩ generation ĩrĩa ĩkuo tũngĩthira twathira rĩu no Ngai angĩũka atirie mũrango akĩhinge thĩ tondũ nĩ yagĩthira ona angĩtũcina na mwaki tondũ nĩ yagĩthira andũ and therefore actually nĩ ũhoro mwega mũno eta president wa America gũkorwo akĩ discourage ũhoro ũcio tondũ na gũkũ Kenya nĩ twageria mũno nĩ tũgeretie mũno na njĩra nyingĩ mũno
makanitha maneyumiria atongoria matiganite maneyumiria kuga twetikire uhoro wa mundurume na mundu muka gukorwo makigia ndugu gukorwo makihikania gukorwo mena ngwataniro ya urata no uhoro wa mundurume na mundurume mutumia na mutumia biblically ona nginya Quran mabuku mothe mathomagwo maria metagwo the holy books gutire handu makoragwo mendocete indo icio uguo kau no kaundu kamwe kega muno by the way Trump aragikire tondu no tona Joe Biden ni aragisupportaga tona ona tare wakiringeirie guku akiingira nginya kuria magotini kana ta kwahitukio maundu macio so hau ni twakimwira ni kiara na TikTok still ni rakibanitwo kuria US na ni aramicokirie tondu riu gukibani TikTok umenye kwina mundu actually urathiite igotini na kou hindi ria kwatuika ni yakibanwo na akaiga we akoragwo na followers milioni 12 na that is the only source of income tondu ni agithita geka monetization ya kiria ya TikTok yake uguo riu kuga TikTok ikihingwo ri ni ta mundu ucio mwakihinga nginya wira wake na oho bado still ni njira imwe ya andu gukorwo makiaria na right of expression ni Ngai ugituhete kuheana meciria maku ona kuheana opinion ciaku na TikTok ni rurenda rumwe rukihuthagio na njira nene muno andu gukorwo makiji express koguo kuga ni wa mihinga iyo ni ta kuonania dictatorship kuonania ni turambia kuma andu wiyathi wao na no tukwenda gucokeria ngatho mundu witu Trump tondu ni aigire TikTok is back na as we speak riu andu akuria US kira giothe chuma moto arekira kuria TikTok ni marakorwo magithie ni turamakite already ni turamakite tondu iko kianjia kuria US na turi hau uhoro wigie kuiko kwa TikTok ona guku bori ni turaigwa ndeto cia Mousi gikiuga uria aragicaguriro akirugamira uhoro wa digital na maundu ona akiragikiuga ati ata kuhinga muhuhu ni woraugite ni kumakia aramakitie andu akauga ati they are capable ati ya kuhinga na no nyende utukanie na haha ringi na guo die kana mu comment waigite ati mundu wothe urahuthira social media akorwo na office ni ukorwo na WhatsApp ukorwo na office yako ukorwo ni uri Facebook no nginya ukorwo na office is that even possible ucio ni mugoroki mutakati mwega mundu utomuro comment tondu Kenya tu andu milioni 50 na tu assume andu milioni 40 mena WhatsApp office milioni 40 sigukima ciana ni cia kuruta biacara ni cia gwika atia au no maramwira umuthi teknology ukite guteithia such that you can work from home aikono aruta nyumba gwaku nyumba wira ugathukuma mbeca nyingi kuma kiro nginya hoino te kuma njai na ni withukuma thukuma ucoke uthio kahingure ati WhatsApp na TikTok ati office kai mundu ucio mutu wake nona wina gathina gabone akigeritia miario ya muthemba ucio no uria ngoragenda kumenya ni atiriri ni matige gwitigira guchallenge na it's high time atongoria me Kenya thaa ici mambitio ni Ruto mwenyewe na aria ngiothe merungu rwake ti hindi ya Moi kana hindi ya Kenyatta uria mamenyerete gutongoragia andu mahana mburi andu mahana ng'ondu andu matakamoria ciuria uria mamera magetikia metikire riu kwina generation ingi generation ithomete muno generation ina ugi muingi muno andu marahuthira technology uria kwagiriire magateka advantage ya platform icio ku question na kuria thirikari ciuria nditu muno na thino ndukeka gwira kaundu aruri ni kuri site cia pornography ikoratwo kuma hindi ya thirikari ya Ruto ona stia giukite nginya na ngambere ya TikTok na Facebook na andu ciothe tiguo 1970 make akira nginya ukarigo tiguo na ngikorwo kwina site cia pornography ri na stire cia hingwo ri na no cikoragwo cia active ri niki gigutuma inyuĩ mwambie kwa andu nimukumahingira TikTok tondu nimaroria thirikari ciuria angikorwo mwina bata na society ri ati ndigathuke ciana itigathuke tikone maundu moru ri mutingia kihingite site ya pornography 1970 itondo gutire mundu ahuthira TikTok na pornography gutire mundu ahuthira Facebook na pornography turamihũthĩra kwandĩka harĩa ũmũthĩ Ruto nĩ ahenanirio no kũrĩa Gĩthumo tukandĩka TikTok tukaiga ũmũthĩ Ruto nĩ athire kũrĩa gũzindua kĩrĩa bonus kũrĩa Western na bonus ndũngĩzindua kana no gĩkĩra video yake akĩanĩra kana tũgekĩra video agĩtama igwa ciene kũrĩa kĩrĩa Western atĩ nĩ kĩganda arahingũra na mũgũnda agĩtama igwa ciene no tigũkĩia nĩ ndikanwa nyita so twamũchallenge na maũndũ macio rĩ makambia kwĩrira tutafunga marahinga yao matihinga ciao
na tũgũrĩmeraga o mũthenya maigua nĩ mũnogetio nĩ social media. William Ruto log out oya kamũngũrio hũthĩra gathimũ karĩa getagwo kabambe hũthagĩra kau ndũkanamenye Facebook ndũkanamenye TikTok kuma gũtirĩ mũndũ ũkũria ini nĩ kĩcio ndandĩkĩtwo TikTok wanyita so mũtongoria wothe nginya kabogo ũyũ ũrahĩrwo gĩtĩ kĩa ICT angĩkorwo wĩna thĩna na andũ a Kenya makĩhũthĩra social media positively gũkwĩcioni thirikari get out kuma social media eni wecoka na rogo ikana kũu gũtirĩ mũndũ ũkũria give us our space, it is our right. Na matingĩenderia Kenya guoya hau nĩ wega tũkameraga o mũthenya o gwake tũrĩ mũraga o mũthenya ninyu mwĩna thigari yes ninyu mwĩna mbia yes ninyu thigari yes no mũtingĩenderia Kenya guoya inyu mũrĩ andũ matagĩkinya nginya 500,000 Kenya twĩ 150,000 where can you take us? Ningĩ ona in fact ona services cia thirikari tũthagĩra e-citizen nĩ kuma rĩu analog gũthiĩ digital. Taruna by the way jigua andũ akĩigua makiuga atĩ nĩ mekũinga intaneti rĩ ona igoti tũtangĩkĩrĩha system ciothe cia thirikari rĩ nĩ mokire makĩdigitize tiguo motungata mothe ma thirikari rĩ igakora through internet kũrĩha services rĩ through internet nĩ makĩhinge ona tataramba gũthiĩ hathara rĩ omekwamba gũthiĩ hathara wene mangĩhinga intaneti just on one day mangĩte mbeca imwe nyingĩ mũno tarĩ wona moka gũtũrethania nĩ moka mangĩambia gũtwetha na ningĩ mwe kana mara gũtũcokia hĩndĩ ya Kenyatta nĩ tiga nĩ Kibaki hĩndĩ ya Kenyatta idea yarĩ o mũndũ minister wa finance na minister wa makona arrangement igoti rĩa thia korwo to mũciĩ kwa mũndũ magoka kwanyu makoya okorwo nĩ ciringi na mũbatie kũrĩa magarota igana mathi mũciĩ ũcio ũngĩ ũguo nĩguo gwathia hĩndĩ ya Kenyatta Kenya yagĩa wĩyathi magoti marogotagwo kĩrĩa manually mĩciĩ-inĩ ya andũ Kibaki nĩwe wakamapire na ũrĩa ũngĩhota kũrĩha igoti through kũgũra mũgate through kũgũra cukari through kũgũra iria ndũrabatara kũrĩha igoti ĩmwe kwa ĩmwe tigĩrwo gwaku mũciĩ we wokĩra wathua nduka-inĩ kĩroko wagũra kĩndũ nĩ warĩha igoti ĩyo nĩ idea ya ũkiona Kibaki aima Uganda nĩguo okay aingĩre thirikari-inĩ ya ũrĩa no andũ matimenyaga ũguo na tũrĩ o kũu mwena wa US nĩ tũrakĩonire Donald Trump mamwe wa maũndũ marĩa agĩkĩte nginya thaa ici nĩ eheretie kana ndikae kana nĩ eheretie kana arenda kweheria US thĩinĩ wa mũbango wa WHO World Health Organization na oho nĩ tũrakĩigua nginya gũkũ bũrũri-inĩ ũhoro wĩgiĩ IMF ĩno nĩ bodi ĩrĩa ĩkombithanagia mabeca ũragĩtuĩka rĩu nĩ masuggested atĩ he kĩrĩa cikũnyitithanio nĩ parastatal kana nĩ ndũ ndirĩ ndĩranyita wega he honge cikũnyitithanio atĩ he honge cikoragwo nĩ maita merĩ no cirutwo nĩ honge ĩmwe ndiũĩ kana ĩyo nĩ gũkorwo na effect thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na no nyende ũtukanie na rĩrĩ nĩ ndĩronete atĩ Ruto nĩ aratwara petition atĩ twehererio loan limit anga yake atĩ mbeca iria cikombagwo rĩ ongererwo ahote gũkomba nyingĩ na William Ruto nĩ waigĩte aingĩra ndagakomba mbeca tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩnene ahũraga nakĩo Uhuru nĩ gũkomba ngwĩciria appetite ya William Ruto ya kũiya igũrũ mũno na nĩkĩo arageria ũrĩa angĩ propose matindĩke threshold ya harĩa bũrũri ũtabatiĩ gũkĩria ngombo rĩ 55% ya GDP igerie gũthongathongio kidogo rĩngĩ ĩrehota 60 kana rĩngĩ ĩrehota 75 na agacoka akakĩgeria ũguo arakiuga gũkĩonania ta arakĩenda gũ-combine parastatal iria irakĩoneka ta irutaga mawĩra mamwe angĩkorwo no akorwo genuine rĩ gũ-combine parastatal iria ironeka tarĩ ĩno nĩ photocopy area ĩno nĩ duplicate area they almost doing the same thing no gũcira nĩ very expensive angĩkorwo arenda gũcimerge ĩyo no tũkorwo tũtarĩ na thĩna nao mũno harĩa tũtangĩiguithania rĩ nĩ haha gũthiĩ kũgeria kwa just threshold ya harĩa thirĩ wa bũrũri ũtabatiĩ gũkĩra tondũ andũ arĩa mekĩrire watho ũcio rĩ nĩ mamenyaga no gũke president wĩna kĩrĩa wĩna roho wa gũkoroka wĩna roho wa moko maraihu ende gũkirip bũrũri ũyũ through gũkomba mbia akĩiyaga oigĩrĩre thirĩ wothe na nĩkĩo gwekĩrio threshold ĩyo atĩ no ũngĩgakorwo wĩ mũgũrũki ũkorwo wĩna appetite ya mbeca atĩa ona wende kana ndwende hena handũ ũtagakĩria na ũngĩkenda mbia makĩria maicio no ũkĩrutire higo yaku na ini ũthiĩ ũkendie ũkĩone mbeca okorwo nĩcio ũrenda no ti kũigĩrĩra bũrũri mũrigo we ũcoke ũthiĩ ũgatiga ciana citũ cina thĩna gũkũ tondũ tũngĩrekeria William Ruto mbeca iria gũkomba mĩaka ĩno ĩtano ĩngĩgathira angĩ-succeed kũ adjust threshold ĩyo ciana citũ ikagũraga mũgate ciringi 200 na William Ruto aigĩte ndagakomba mbeca atĩ
na kĩo nakĩo kĩa ahũraga nakĩo Uhuru mũno na at least Uhuru mbeca akomba nĩ tuonaga ici cia kareri ici cia ka expressway William Ruto nĩkĩĩ tũngiuga akĩte na mbeca ici atĩ rĩu nginya arenda gũkĩria na actually na thirĩ wa bũrũri rĩ tondũ aingĩra rĩ nĩaugire thirikari nĩaugire ĩrongerera magoti nĩguo kũrĩha thirĩ kũnyihanyihia thirĩ itha ici thirĩ nĩ mũnyihanyihu kana nĩ kuongerera ũrakĩongererwo tondũ ũngĩona andũ marakĩenda kũsurpass threshold which means thirĩ nĩ kuongerera ũmenyona mũno president rĩngĩ ũkĩrĩ na ngoma ũrakinya nginya 55 umenye bado ya GDP ũkinyĩtie atĩ no akinya 55 au nawe wĩna gaco na ũmenye it's less than 5 years no gwĩkithia mathabu mahũthũ rĩ nĩguo andũ tũmanyite rĩ Uhuru nĩwe president wa mbere kũruta wĩra na katiba ĩrĩa njerũ whereby some of the functions cia thirikari ciatuĩkire devolved nayo thirikari ĩkĩheo mandate nĩ gatiba ya kũmĩkaga sure not less than 15% ya collection of revenue ĩrathiĩ gwĩ counties nĩguo counties no ihote ku implement function iria ciakĩrwo nĩ gatiba na Uhuru nĩ arani thirikari ĩno mĩaka 10 ena gatiba ĩno njerũ na nĩ akorire thirĩ wa kĩndũ I think 1.something trillion ĩrĩa watigĩtwo nĩ Kibaki kuma harĩa rĩu Kenya yakĩgire wĩyathi nake oka ongerera kĩndũ trilioni 7 trilioni 7 ici Uhuru ongerera rĩ akĩgeria kũrana bũrũri na gatiba ĩno njerũ rĩ nĩ thirĩ wa mĩaka 10 nĩ wega kũnyita hau ũguo ndagĩka ĩno tũraria nawe rĩ Ruto aranĩte thirikari na gatiba ĩno njerũ only 2.5 years right no thirĩ ũrĩa akombete thaa ici nĩ 3.5 trillion that is halfway ũguo akombete nuthu ya mbia cia Uhuru no yacikombete na mĩaka 2.5 ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo Uhuru mĩaka 10 akombete trilioni 7 rĩ ũyũ mĩaka 2.5 akombete 3.5 trillion rĩ angĩgĩthi mĩaka 10 ta Uhuru rĩ egũkorwo akombete trilioni cigana so ũngĩkaitha rĩu rĩ maana twakaga macio thukuru rĩ nĩ ũkuona angĩthiĩ na that trend angĩhota gũgĩthiĩ mĩaka 10 akombete trilioni makĩria ma 20 ũguo nĩ kuga nĩkĩo arenda threshold nĩkĩo cenjio haya abonyita hau mbeca iria kĩte atĩa akombete na mĩaka 2.5 oho ĩ magoti marĩa Uhuru ararana namo mĩaka 10 rĩ Ruto oka 2022 rĩ nĩ okire akĩdouble ambire akĩruta betũrũ VAT ya 8% akĩmĩdouble ĩgĩtuĩka 16% VAT wanyita agĩcoka akĩintroduce magoti mangĩ matarĩ kuo kũrĩ a Kenya na kũrĩ even employees arĩa makĩra payslip so he magoti mangĩ akoretwo akĩrogota kuma 2022 Uhuru wa Kenyatta atakoragwo namo igoti rĩa house levy rĩ 1.5% ya mũruti wĩra mũcara wake rĩ Uhuru ndetagia ũyũ nĩ okarĩa katĩa nĩ top up wanyita haya nĩ okarĩa introduce magoti maya mũraiguire magĩongererwo kũrĩa hĩndĩ ya finance bill mangĩ maingĩ piũ gũtirĩ kĩndũ gĩtongererwo magoti no hĩndĩ ya Uhuru matiarĩ ho ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo Uhuru arogotaga trilioni 2 pai ya Kenya ng'ima thaa ici William Ruto abatie gũkorwo agĩcollect kĩndũ trilioni 3.5 pai ya tondũ magoti make me igũrũ gũkĩra ma Uhuru koguo tũngĩtua kũrora na njĩra ya waragania rĩ onokorwo niĩ ndikĩrĩ expert wa maũndũ ma kĩrĩa rĩ ũngĩtua kũrora na njĩra ya waragania rĩ mbeca iria ararogota bũrũri-inĩ na iria arakomba nĩ nyingĩ gũkĩra cia Uhuru wa Kenyatta koguo abatie gũkorwo thaa ici mĩaka 2.5 rĩ ekĩte development nene mũno gũkĩra ĩrĩa Uhuru ekĩte term yake ya mbere no thaa ici nĩ opposite wamũria kaiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ararĩha thirĩ tũtirarega nĩ ararĩha thirĩ no Uhuru nake oka rĩ akĩrĩhaga thirĩ akĩrĩhaga thirĩ kai Uhuru ndarĩhaga thirĩ ndarĩhaga thirĩ haya ona ũyũ akoo ambire gũkomba kuma 2013 yaingĩrire rĩ ona guo arauka oke machua gwakĩrĩhaga utakĩrĩ roni ũheagwo atĩ waikara mĩaka 10 ũkambia kũrĩha mwaka wa 20 wanyita so continuously Uhuru akoretwo akĩrĩha roni onake mĩaka 10 akĩrĩhaga the same way akĩrutaga wĩra ũguo excuse ya William Ruto ndabatie gũtwĩra atĩ nĩ ararĩha thirĩ nĩkĩo atarahota gũtũma kĩndũ gĩtagwo capitation last year ũngĩrĩ na principle bill ĩtũmagwo nĩ thirikari mathukuru-inĩ 22 o harĩ o mwana thirikari ĩno yokire kĩnyihia ĩkĩambia gũtũma 15 na ndĩatũmire ciothe last year ũguo principle marahingire mena thirĩ nĩ twaingĩra January
ndekera turaria nawe ri gutire capitation even a single coin mathukuru maitu mamukirite ndikarwanyita makaunti ni uraigwa makiugo nginya hindi gava maraiga ni mekuhinga counties tondu matiretwo mbia iria maheagwo ni national government kahinda ka mieri 3 mbeca ici mundu ayarogota ici ciothe na thukuru gutire mbeca ri makaunti ni mararira ri mbeca ici cirathie ku that is the question uguo niguo Akenya twenda merwo na nikio twiga atiriri na njira ya Kenya confusion ino urona ya William Ruto kuria ngari-ini akihuhania na tumwana tunini ta Saracia andu marathurirwo miaka 2 tu na yakoretwo thirikari-ini miaka 40 ndikarwanyita akihuhania na tumwana ta tu inegene riu riothe igwa William Ruto akigambia munua ngari-ini akiugaga ati anga wa munyoro anga mundu akimite wa gandu areha confusion will divert attention ya Kenya so that we can get out of from the real issues tutige gwiciria riu maundu matureciria orwamio wamo twambie hwi na nati na William Ruto gutire hindi aria wini githurano on the basis of track record William Ruto athrivaga on the basis of fake narratives false notions maheni maingi fake promises unabii wa maheni mau nimo maundu maria William Ruto athrivaga thiini wamo ni undu wa agatake advantage ya confusion iyo no ndendaga tuke in a very clear conducive environment as Kenyans we start thinking and reasoning together ndangenda tukinye into that level tondu twina ciuria nyingi mutukumuri atekota gucokia na riu niruo ruo rwikuo yeah turi hau uhoro wigie mbeca ningi kuria bunge ni twarakiguire hari na motion iragitethema kana direct ya bunge makenda kuongererwo mbeca mishara yao magikiuga ati mubunge ni etagio maita maingi muno wathie gicagi-ini mundu ni akuire anga mwana wake ni gatirwo cukuru koguo ni undu wa maundu macio mothe expenditure yao ri ni marenda kwiongerera mbeca that even is it recommendable acio ni aroge mubunge reiga mongerwo musara ucio ni muroge hakiri ciake yona itirira ni mburu wanyita tone maraiga mongerwo musara ri Wanjiku arongerwo no Wanjiku niki atitie musara wa maraiga ati ni mathia macinani ku ni andu ri no metitie bia Wanjiku ametagia bia cia CDF Wanjiku aretia basari na mubunge ni ahetwo milioni 50 o mwaka hari mbeca icio amure milioni 50 ni cia CDF Wanjiku aheo 5,000 kana 10,000 kana 7,000 arihe mwana thukuru wanyita bisi ratiga icigire ratiga milioni 100 ri Wanjiku hakiro kirathirangi ekiriro tairo na barabara iria cia mubunge ri ithondekwo uria wona akiharwo gwikwo ndinde nyora thondekaga barabara imwe agekira concrete akoni monaga kuniko maundu maria Wanjiku aretia no mundu aguthi na excuse Nairobi kuga ati ongerwo musara ati Wanjiku ni aretia mbia cia harambia anga cia kiri tutikwenda ndimwire uhinga wa kire abunge aya ni kende meta data cia bururi tiga gutwira ati ongerwo musara ni guturehere mbia harambi gutiri mundu urenda mbia cia harambi-ini ya murwaru thie bunge hitukie watho wira William Ruto munene ucio wa Shadra ruta wira no mwire kuria araruta wira ri ni urimu inaguo tondu urariha gitanda mundu akerihira biru na ndutire hindi ungirihira murwaru wi thibitari ena biru ya 500 ati cai murihire gitanda kia 2,000 o muthenya mundu ucio nangikoma thiko 10 icio ni 20 etiguo urarihira mundu cai kurihira 20 na biru ya 500 ira uteithia naki aikoma tikota kurihira nyingi ici nicio kure mogo kurihira jikaronyita so mubunge ni athie ere William Ruto sha ni urimu mutheri no wana mutheri ni kuhingica raia ni mbia citu muraria no ndiratuteithia mwa mithondeka ri gutire muraru gicagi-ini ukwenda mbia ciaku cia harambe ni mubunge uri kwa ungithi harambe ya muraru ete milioni 1 no maruta 10,000 vaisi biro iria ciekuo ri urongerehe 10,000 hawatiri undu weka wi mweshimiwa mundu na biro ya milioni 1 haria giribaro ri umone 10,000 mwezi wa muteithia naki sikumuteithia naki 9,900 ri ekuruta ku no korona uthie uthondeke watho kuria bunge ri sha irihire mundu uyu biru ri nake 9,400 ri hatire handu wega gubatara ni matige kona tari o ngai tari o matuturagia gutire mubunge twabatara turehere mutu gutire mubunge twabatara turehere diaper gutire mubunge twabatara gukoke turehere sukari kana mugate Akenya ni mo kwirutira wira maundu matutangihota kwikira maguthie bunge kwitukia matho matuteithia ri ucio ni gwira tumahete so kuga ati megiritanie na ithuĩ ati ni maka gutugurira thurua ri guku ati mongerwo musara reke Wanjiku aria tokirwo ni thurua ko ndahota kwigurira
ndukuongerwo mucara uithanite na Wanjiku ati nuramuteithia ucio ni wana tutangitikira na tutanaima haha haca nwega thithikirie ngwire atiriri kire gitumaga mundu arihire ngari yake insurance urihagira ngari yaku insurance tondu wa riri ingika mutino ri ndungihota kumithondeka na 300,000 kana 400,000 ndikanwanyita nikio uriskaga mbia ciaku 50,000 niguo ngari ino ingika mutino ethire ri kana ithoke ri insurance ni guthondekera ngari iyo na 400,000 kana 500,000 out of premium iri urihite ya 40,000 kana 30,000 kana 50,000 you understand no insurance ingikwira atiriri ati urihe 40,000 no ngari yaku yathuka ri maguthondekera kuguru kuko ngwithondekere no urihe insurance ndungiriha insurance tondu haria uramiriha niki angikorwo igaguthondekera kuguru okora we ngota gwithondekera purpose ya kuriha insurance ri ni gwikire kaundu kana utangihota gwikira riu twira turihe cambia citu mwaka ri na cio gakurihira gitanda ri warwara ri gitanda wakihota kwirihira urigiti niguo utangihota kwirigira urigiti niguo murito niguo utangihota kwirihira ni matige kuriha gitanda kia murwaru irihire ni makurihire urigiti no ni mikora irakimenya atiriri hari biro ya 400,000 ma thibitari ri gitanda ni mamenya ni 30,000 300,000 ma 70 ri ni bia cio urigiti na dawa icio maenda wirihire ukuruta ku mbeca icio nikendega this is a scam uni uhinga uni wana uti insurance tayo na ringi ni matoni atiri how is it different from maybe NHF ito ni matu NHF tinjaga ndiakire haga wega ri ni matoni tofauti ya NHF ikiriku agiro ukoi better tondu wakiuga ni gukimprove ifati ukoi better turi hau haca ri nituronire Mheshimiwa Moses Kuria arari thiini wa media imwe aragikiuga SHA ni iraruta wira no kuri na mathenya mekuo na arauga in fact gina mabururi mangi ta Ghana metereirio guo Kenya irikie ona ma adapt na ni iragikiugire muthenya wa rucio niguo kurakiri na enrollment ciana cia cukuru magakianjia kuria mwena wa Gicua-ini nikuo ciana cia primary na secondary cigagikorwo cikienderwo thiini wa kuu ni kuga ati kuringana na Moses Kuria kana na thirikari SHA ni iraruta wira no tumathenya tuni angikoro ndu ni abatie gubocwo na register SHA tondu makiuga ati no nginya tondu he andu mariga ati he andu he gukinya ati tura register kia hinya uria mataki register angikoro he bururi urumirire Kenya ati Kenya succeed SHA na mamenerol marumirire gitumumu bitakurumira gitumumu kiagwa ukagwa kiaingira ruwe ukaingia ruwe acio ni andu na morite njira cio maretera William Ruto thondeke Kenya niguo mathome nayo hau horo wa SHA ri kindu kia mbere bati uko compulsory etiguo bati uko compulsory tondu gukire mundu takire mbia anyita na mikora ino kiariria kuria ngari iguru ri yugaga atiriri ati SHA ni free ku register ndi kindu ariha macoka na maigagira ngari iguru bakaiga atiriri ona theni ara methe biu ri batana mbia ri thikaini kumarihira he mundu uyu thirikari ona imwe murihire ati ni uramurihira SHA badaruto na ciringi ona imwe mu ni undu maragiria me ngari iguru ma siasa uma haha uthie haria Huduma Center kana uthie Saiboy wenda kuregister SHA umere wi muthini nduri mbia na thikari ragia ni ramurihira wona kandu kuingatithio wanyita haya SHA no ri inyu ni muronire atumia mathire marastom kuria Afya House maraiga maturite Kenyatta na mahingirio kuu mitambo ni yaguire nyamu yo ndari ha no system ya kwamukira mbia wari hari iyo ndiri yathuka kwamukira nitakwa ngoma kuingira ni raithi muno no kuma ni ngurutano kuingira mbia ciraingira kuingira no mwatua guthie haria ku redeem murwaru arihirwo thibitari ukambia kuigwa nga system ciithi system ireka at the same time system ciithi itihota kurihira anduri hindi oroyo kuri andu angi ma register magatuma mbia na cikaingira oguo ona ikoro iyo ni challenge imwe wanyita challenge yake na ni ho ngwenda ndiahinyiria muno makiria ona ta koromwo mithondeka yagira ri ni ndingiriha SHA mwaka umwe ndimirihe 20 na ingiraka mathibitari ri ikandihira gitanda 10,000 kana 20 ucio ni wana ndige mbia icio ndikerihira niwega kuzo sawa sisi ni wa Kenya sisi ni wajinga sawa tutirioge sawa no reke tukirizo no rimu witu SHA irandihira gitanda 20 hindi ngarwara mwaka mugima ngumiriha 20 ingirwa ndira mbiro ya 400,000 ri irihira 20 thirite ngaruta ku kuria ngaruta thirite tondu kandihira ri ona 20 ni ngona cia ngoya gitanda wacha ikae so they must convince no nginya mangi to convince ndiraruta ngiri ciakwa 20 cia insurance na ya SHA ni tondu wake ikandihira mbia cigana na gutire hindi ndungiicwa ngari yaku na 50,000
yake accident yetu ka write off insurance makore me ukore ho ngiri 50 that's never happened wakishwa yake wakishwa no gaute mukore he uishwa ngari ya milioni 2 na ciringi 90 ngari ungituika write off ni ukoho milioni na insurance ingituika irabatara kiria guthondekwo maybe iguthitwo ndu ikuhuthira ciringi milioni 1 ukurihirwo ngari ithondekwo na milioni 1 ni tondu wa premium ya ngiri 90 ha matura turi insurance ya ngiri 20 mwaka mugima thibitari kana ngiri 30 no karihirwo ngiri 10 andu acio mena mitwe miega tutigwitikira urimu ucio no ko ruto ni athomire ako iyo ni original yake ndathomire na otho ndikigwa gathomeire uhoro wa miti na nyamu cia githaka ithu turi andu na nitwiciragia maithevire muruto athomeire uhoro wa nyamu na miti and that is why you can see kumana twekira president ukoretwo kwina constant friction between him and the Kenyans irahenania kanema ukoretwo na constant friction gatagati gake na Kenya kuma ni ngirie gitini ni tondu wake athomeire miti na nyamu atongoria na ndume na hakiri ameheo kamenya ndugatwire uguo togeria haha so mundu thomeire horo wa nyamu na miti ndangihota gutongoria andu mena hakiri andu mareciria that is where the problem is koguo abatie guthie githaka gatongoria abatie guthie githaka gatongoria miti na nyamu bũrũri ũtigirwo mundu thomeire kũnini na andu bũrũri ũtigirwo mundu ramenya atiri akenya milioni 50 mena hakiri no maige kaundu na ndimathikiririe mundu ramenya tini mugi ndi wika ndungikora tu wenu mugi muno gatagati ka andu milioni 50 kawaimire kwa ngai ukigwa ni doctor reke tutigane na uhoro ucio ni doctor wa miti na nyamu na wena tofauti animal husband okay sawa tukiuma mwena wigie ugima wa mwiri ndira tucoke guku bururi-ini oringi na tuikuruke imwe kwa imwe nginya kuria mwena wa Icaweri kuu ningi niko tako maundu ntamanyitanite uria tureciragia ngatigwo kukiri na nginya ngathĩti umuthi ni kwandĩkĩte maundu macio ma Icaweri na ugatuĩka ati uria tuonire ri na uria nginya aria me hakuhi na Ruto meciririe ri yes tigwo kwari na Jeremia Kĩoni aragiukire araiturura maundu maya ona gutuka ndanagetheria muno na ningi ni kuragituĩka nake Uhuru wa Kenyatta former president ni arakiendorse mundu ugutũmatia riu koguo ndikĩũĩ kana ni fallout ni gĩa Ruto akorwo na kuri tondu no Uhuru ni akoretwo akira Gen Z they stand for your right ndakera youth matigetikira kuhinyĩrĩrio kai Uhuru we mwena Uhuru we muheshimiwa uramwona atia ngucire riri kono murikane hana erori itu mangiririkana wega haha ri mieri iri mithiru ri kindu mweri wa 11 ri nitwaririe haha tukimera atiriri mikora ya William Ruto ri ina idea ya kugeria kuhuthira rĩtwa rĩa Uhuru gucoka mashinani kono muririkane wega kindu mweri wa 11 nitwaigire haha uguo mikora William Ruto tondu igatia igathwa Gachagua na ngirodi ni thukite muno ri no ni marona ng'enda-ini mundu ugitwo Uhuru ni amukire ni atikirikite na akagia favor muno tondu maundu maria tukanagia ni muturagerera ri ngimwira marageria kuhuthira rĩtwa rĩake mone kana macoke mashinani metherie kono murikane ndamwiririe uguo idea yari ho noguo niguo Uhuru niguo William Ruto ageragia gwika hindi ari Icaweri ri ageragia ku drive perception kwa Kenya ati ona utongoria wake ri ni wambiru gwitikirika ni mundu ugitwo Uhuru wa Kenyatta tondu ni areherie mundu ugitwo Rigathi wa Gachagua ona ararehaga rumena iyo ni ona atuvira mundu ugitwo William Ruto ageragia gwika na nikio athi kure Icaweri ri ni kuratuika ahinyeria mundu ugitwo Uhuru wa Kenyatta amuteithirie gukiheana ma minister make niguo mamuteithie wira tondu Uhuru wa Kenyatta ni amwiria na aria bururi orete tuthiite wega andu ni managenire muno na matingirega hatari gitumi William Ruto amwirire amune andu mangimuteithia wira Uhuru akimwira sagura andu aria ugwika atia ni sagurire andu aria ukwenda muthii mwateithanie nao andu aria ronire mane wira ni no ngwire ti andu a Uhuru heanite kone Uhuru raheanire ni ndi sure ndangiraheania mundu gwitoka Bogo ndangirani mundu gwitoka Bogo tondu ona nyue ni mukiui mwaka wa 2022 ri Kabogo ari mwena wa Ruto ari mwena wa Uhuru tiguo haya kuma hindi ya I think ngwatanio ya Uhuru na mundu gwitoka Bogo ya gisiasa ri yathiririo 2016 na kuria atuika governor wa Kiambu rita ria mbere kuma 2017 mundu gwitoka Bogo na Uhuru matire makwa meke mwe so korani Uhuru raheania mikora eno ndangiraheania mundu gwitoka Bogo tukanwanyita so ngona atiriri maundu maria mari ukura Icaweri ri William Ruto atikira advantage na mikora yake tondu mambire guspread ibica makiuga uria kwario Uhuru akimenya ndikwaria thaa ici nye mikora irugarugai no ninga riu arokire raimira aramahura mucari sa muthenya barigisi kuonania maundu maria mandikaga guku ngeithi ati kwina ngeithi ri mau mari maundu mao makugeria kuhuthira ritwa ria Uhuru mecokie mashinani uria ndamurite gugathie no horo ucio ri
Uhuru ni ara confirm ire nio marageria kumudaga no we ndari ku tondu he kaundu atwiraga hindi aragia na thimu akaiga atiriri ni ndi ndereba ri na kwina ikanga ri utwarithitie ngari ukaigua gite ni kiagwa ukaigua betiri ni ya munywa ngari iyo igakinya hatari kindu ni ikaraga agituririkanagia ati na mundu ngoragwo nake ni muici na ni muici wi gatu mundu ukoragwo na ng'aragu nene muno indo cia muingi ni ikaraga agituririkanagia ona thaa ici niguo araturirikania ria ari last week tondu aigire atiriri mutigaikare thi indo cianyu igithie mutigaikare thi na mutigake indo cianyu igithie tondu ciarikia guthie ri muthenya uria mukaria ri mukoria au na ciathi mwiroreire ni ara Kenya araciginwaga ni kuiya indo cianyu cieka atia ciraiywa koguo William Ruto na Uhuru wa Kenyatta uyu mikora yake arageria kudevidana TV ri gutire ngeithi ciho gutire wira marutithania Uhuru we gwiciria ena murugamo wake kiumbe na akora tondu rakeira ni akorokire ri na kinyitana mundu ugitwo William Ruto ri we arongoreire kuoya Matiang'i na kuoya Matiang'i ni kuga atiriri hindi ya maandamano ri inyu ni mukuririkana Uhuru wa Kenyatta ni supportire Gen Z you remember ni supportire Gen Z na akiuga ciana icio ni ithikiririo ri iraiga uguo niguo erire thirikari hindi ya maandamano Gen Z oro ino ri ni andimande kaiga atiriri turenda Matiang'i oke atuike president wa bururi uguo Uhuru ni akoretwo akirizonete na Gen Z na nikio aroka gwika aroneka ekire the figure behind mundu ugitwa Matiang'i na goko gwituika kiama kia Jubilee ri ni gikahena Matiang'i eta flag bearer wake ithino giukite gia 2027 na ni no njuge Uhuru ndagikorwo rite njira muno tondu Akenya haria makinyite ri matibataranitie muno ni mundu wao Akenya muno mabatarĩtio nĩ wĩra tondu na hena mundu wanyu thaa icio muthikindiki ni deputy president twateithĩka naki iki twateithĩka nakio he mutumia guku wa kirima ungithio mwira ati gwaku kuraire ukirugwo migate na nguku tondu deputy president ni wanyu na agacagua ari hau uragwitwo guciaruga goku twaruga goku wanyita Akenya ni maimite thiini wa urimu wa hindi ya miaka ya 90 mabataranĩtio nĩ wĩra na mikore ino rari uhoro wa ukabira a William Ruto na aria ngiri ni andu marenda gutua Akenya ni akigu tondu tutiamuthurire twamuthurire tukimenya ni mukalenjini tiate ari muigo tukimuthura na thurwo ni andu milioni 7 kuma kabira tiganite oguo Akenya still tori no wananirie atiriri mena bata na mundu ona angiruta wira koguo nie Uhuru gwa support Matiang'i ni no njuge na ni ngoretwo ngitongoria kwira andu tugamathima na ciiko ciao no ti miario ya kanua ciiko cia Matiang'i tungiciga ha tuitamburukie no tamburukie cia William Ruto ni ta thi na iguru ni ta gikuo na toro ni ta ngai na ngoma ni ta nduma na utheri wanyita uguo mundu wothe we urendera bururi mwega mundu wothe wina matanya ma bururi mwega gutire mundu ugathie ballot-ini guthura William Ruto angikorwo Matiang'i akorwo ballot-ini tondu William Ruto ni tumuonete na tukona waganu wake na Matiang'i twanamuona na tukona track record yake na murutire wake wa wira wi hau ha Gen Z ni wagweta Uhuru na Gen Z ati ni mara supportire Gen Z na oho akwa kiaria horo cio ri o bloga iria cio ndonete cia mupost muno mena William Ruto cia bloga kandi cio tutaona uguo tugitanaga bloga cia thirikari iki turonire cikiuga ati ndio huyo sasa financial maandamano ya Gen Z ni aria ni mana okote Uhuru ni wagibandagi maandamano tondu no ndi ndakiri maandamano na ni ndagithiete uguo kwirutira na gukiri na aria makirihitwo taru ngori kirio thuchuma ri tondu twi haha ri na wina TV nyingi muno haha ri mubandirwo no ire na angikorwo no muhote kuruta wira mwega wa kwareria thi ngima mutebanditwo ni mundu ri uthima maandamano haria mathaa meri ri urabatara kuheo mbia no ona ndirathia maandamano na ndiwe ndoko gukiri na aria guthie maandamano ri na kuruta wira murutaga ri nuri kumuritu yoyo ni umuruta tiguo nura mubandi aikorwo muruta wira muritu na guti mundu wa mubandi wa kugigia thiri guthima maandamano na ni wira muhuthu ri magibatara kubandwo no maandamano matiabataraga mundu ona umwe wa mabandi uguo no mehuhe koretwo gitabio na andu a thirikari na thirikari ya Kenya Kwanza na bloga ciayo othe makoretwo makiaria maheni ni andu propaganda ni andu ku drive force narratives ni andu kugeria kudandia perceptions mageria confuse meciria mandu gutire kaundu ona kamwe William Ruto na bloga ciake mandikaga kama na maragia maheni tondu ni ciana cia ithe wa maheni ni ta makao metikitie ati maandamano no nginya akorwo ni mabandite tondu ona nginya maandamano in fact ri nginya maandamano no yote na guku DPP ri ingina kwira guku wi kambuni cirabandi maandamano kumania na gutukirwo ni rigathe wa gibandi maandamano ningi ni twagikigwa ni
nginya arĩa manyitĩtwo makĩhũrwo arĩa na gũkũ metagwo K3 arĩa kũrĩa Mlolongo 3 arĩa manyitĩtwo rĩ kĩrĩa mahũragwo mũno mauge nĩ nũ ũramabana uthiaga atiriri William Ruto operate na kindu gitagwo handouts na jaguti ciothe social media ona cigi support William Ruto ri irarihwo 500 o muthenya so William Ruto niyo ndangota corporate atena handouts riu mwiciria wake ciragia atiriri mundu ungi wothe nake uramubinga ri na akera mundu ungi murihite auwe maretikia wi murihe eni Wanyita riu uria rihaga jaguti ciake itindiki andika maundu mamaheni ri riu areciria atiri mundu ungi wothe nake uratake time ya kumukriticize kana kumu-question nake ni murihe and that is how William Ruto thinks, that is how he operates riu areci andu mahana take bururi uyu ni andu mendete bururi uyu tutirabatara kurihwo ati niguo tuke twarimicia andu ini ni case tukirutaga wira kana chuma turutaga wira turutaga wira chuma turutaga wira ni turutaga muno ciana citu itiriaga muno turagibatara kurihwo niki kuruta wira mwega na njuri atiriri tariu ni turonire Salasi ni araumirire no camba muingi na rera president we mundu mwega no ni kuhenio henagio aria maguthio gukite nio makuhenagia na ni unginde yau ni guthondeka maundu nake president arakirugama arakiuga uyu ni ma president ni mwega no andu aria maguthio gukiria ni o Salasi ai no kamundu koyo no kokone katare kamuguru kindi kamundu koge kararo baga kihuhaga niko William Ruto ni nyoka no gatienda kumwira wewe nyoka direct kama mwana ati we nduri muru muno no mikono guthiurukiirie ri ni eguteaga ni okwira maundu mo no ni kamenya William Ruto ni nyoka ina thumu muru muno nyoka igi kabururi uru ni kamenya uguo no gatingi mwone direct wewe nyoka riu karageragia kuruma akauha kuruma akauha ni karekaga na riu nikiona ndeigua William Ruto gatondu arokerie kuhania na kamwana ta kau agikoragia ati we ni kuracemanitie na andu ati makoya shati njega ukarigwo William Ruto we ni kuracemanitie na andu maramura ni njega hizo ni cia butongoria witu wa bũrũri rĩmwe nĩ iraba by the way ona tiga riri ni thau ni thaici ni ndigi nona tondu uguo William Ruto aigaga hu ni anyua njohi ni thaici ni onyara William Ruto no anyua njohi na ni ona bangi icio na njohi icio au auru akitete ni ahuthagira ni njui ni wocio ni ndangi ni konvisi ndahuthagira tondu wa riri aroria mwanake wa atiriri ni kuwe wacamanite na Kenya marakoya shati njega ukarigwo atiri we William Ruto ri ni kwacamanite na Kenya makamwira ni njega ini ni case he andu onete maandamano mandu maraiga shati ni njega maandamano maria tuonete ri ni matumia marathi Happy House kuga shati njega guti andu tuonete maandamanite makiuga shati ni njega uguo ona takorwo he mundu ra prove wrong by facts ni William Ruto ko irari debate debate na without igire facts andu maandamanite kuga shati njega magathi nginya Happy House makwa minister of finance minister wa origiti no uyu ni amuria ati ni wapi mlikuwa na Wakenya wakasema shani mbaya so ni mundu wa convince Ruto ndahuthagira dawa icio tondu maundu mangiaragia shwari ona mwana waku wa Saturday 2 magaindo ngimuhenia uguo mheshimiwa na ndikugerekereria ni ukugwetete wa munyoro na for the first time ri ni turonire William Ruto ni turonire first time ni ndarakire Rigathi direct akimwiraga mutua mitego mundu anga wake na akaiga ati he kaundu amenyete kuga ona hindi iyo ngi ati wauze nini ni sera matari kandiki ni sera matari hawana plan yeye ndiye akona plan na arauga ati tutawanyorosha riu ni kuga ni ambeti campaign na riu ni tukonania riu ni aretigira Gachagua kana niki of course era maida tondu ariri wa mbere Gachagua ndegite ndakarwa magiti and even from where I sit ni ndiragia na Gachagua tituikaga ikaro nake but from my own intelligence Gachagua ndakarugama giti no ona ndari na wendi wa kwenda kurugama giti ona takorwo igotiria mukirio muthi uyu gutike ari innocent impeachment kimahitia I'm very sure Gachagua ndakarugama giti ndari na wendi wa kurugama giti no mikoro ne yabirie kugia maida mabirie kuhauka ikone ararugama batigike rungu rwa ite na rungu rwa metha ikano nyita riu mieri obira muru twageria kwaria ri njira ya Kenya na ndaramwira hindi ingi gutire kura ithondekagirwo State House kunyoroshana William Ruto anasema sijui watu watanyoroshana hatire kura ciake agacithigocira nacio kura iria yetea nacio ni cianyu cie mihuko na mundu ogwetea na kura cianyu cie mihuko hura githuri abatie tu akage yake na yamuka utikaragera mundu ungi bururi wa Kenya ukamwe kura tuone kana yake na yamuka nikaiga uguo arageria gwitia tondu maundu macio akiaragia ati sijui wa mitego we mwenyewe wina plan ri ni plan iri kwenayo
Ala ndo lagi bati na plan etiguo. Wewe na plan ri ateithĩtie bũrũri atia. Arakiwa na plan ya kuondoa ukabila. Plan ya William Ruto nayo ni ya kuja bũrũri tondũ nĩakinyĩte proper. Ni ya gũthũkia bũrũri horo wa gĩthomo, agathũkia bũrũri horo wa economy, agathũkia bũrũri horo wa ũrigiti. Iyo niyo plan ĩrĩa akoretwo aki-execute. Ya kũruta bũrũri from bad to worse. Hatirĩ ũndũ ũngĩ akoretwo agĩka. So iyo ni areta plan. Na by the way, kau kanua na iyo mĩario aragia ta ya makanga. Ati niko na plan nitawanyorosha this time. Utajinyorosha mwenyewe. Leo hizi gũtirĩ mũndũ ũgĩkuona mĩario yake. Iyo mĩario aragia andũ makora ta ũndũ araiga. For information tu akiri turaigua tari ona kama thikirie generator kiruma. Ukira thikirie mũndũ rauga ati niko na plan. Plan gani? Plan gani? Plan ya gũtũma ciana citũ itigathie gũthoma. Plan ya kũraga ciana citũ kũrata Nairobi na rithathi mũthenya barigici. Iyo nĩyo ati niko na plan. Iyo plan uko nayo uka-implement kwa mutumia waku 2027 not Kenya. Not Kenya. Na ndĩgwo tondũ ndĩna kura ndĩna gĩbandĩ gagĩikia kura ndikamũikĩria. Mheshimiwa anjũria atĩrĩrĩ, twega tu congratulate Ruto tondũ our president tondũ nĩ rake launchire kũrĩa ararĩ kũrĩa kũhanda gũitwo. Agĩkiona nĩ rakeanire nginya makĩria wa ciringi milioni 10 mbeca nyingĩ we na arakeria ũhoro wa bataraitha kuonania atĩ arĩmi a kũu nginya nĩ makũbenefit na bonus ciothe anga nĩ ciragĩkiumire. Nĩ kau tarĩ kaũndũ kega kũrĩ arĩmi aigua. Bonus yambirie kũheanwo hĩndĩ ya Kenyatta mĩaka hakuhĩ igana rĩmwe rĩu. Wanyita rĩu bonus ti ũndũ mũgeni. Ũhoro wa gũthiĩ kũhũrwo mbica igwa-inĩ ciene rĩ na banga rĩ hau hatirĩ kĩganda ararugũragia. Tondũ tũnyitanĩire ũguo na nĩ ndamũria ngĩmwĩra atĩrĩ William Ruto nĩ mũkora. Nĩ mũkora na rĩrĩ harĩa akinyĩte chuma ũrĩthiaga gwaka kĩoro gĩaku ukamba ũkarũgamio gwaka Ruto ambe oke ahũrwo mbica nakĩo oni ya Kenya nĩ aka kĩoro. Hau nĩ William Ruto he is so desperate. Hau nĩ hororete. Akora harĩa hena mũndũ aka kanyũmba gake ũrĩa bakũrũgamio ukaro Ruto nĩ aroka rũciũ na andũ a kamera. Okĩoe kabirũ na oe mũthanga ũranie kwĩna kũndũ kwa kũirathi. Maũndũ mothe ma William Ruto ma video na mbica-inĩ ũmwe nĩ ma maheni. Mũtigacoke kũmathikĩrĩria kana rĩu gũthiĩ mũgũnda kwene ũhũragwo na kĩgwa hau ũgĩtema atĩa mumia ci rĩu kĩganda nĩkĩoneka nĩkĩagĩra rĩ nĩkĩararuta mũgũnda-inĩ kwene. So Akenya methikĩrĩria na nĩho ndauga atĩrĩ rĩu ndonire hĩndĩ ĩngĩ arathiaga na gũkũ Embu agathiĩ akaingĩra kanyũmba ka cũcũ mũkũrũ akoneka gĩakia switch. President mũgima mũthure ya Kenya wĩna mbia cia Kenya akarũrũngania msafara wa ngari ciake akahũthĩra milioni nyingĩ mũno kuma Nairobi gũthiĩ Embu athiĩ akahinya switch kwa nyũmba ya mũtumia mũkũrũ Kandoro akahinya ga switch ũguo atĩ nĩ akia thitima kanyũmba-inĩ Kandoro atĩ nĩ akia thitima akĩrĩ gwĩkĩra andũ thitima irĩkũ electrification ũcio wekirwo tene hĩndĩ ya Uhuru no na arĩa matigarĩtie ũcio warĩ wĩra wa mbunge gũtambia no rĩu rĩ mĩaka ĩrĩ bara itakĩrĩ thiru. President aimena moto kidi yake State House athiĩ Embu kũhinya switch thitima kwa nyũmba ya mũtumia mũkũrũ ucio akĩrĩ nginya wa MC na atakĩrĩ nginya mũmbunge ona MC agĩkĩruta wĩra ũcio. So leo kuonete how desperate William Ruto is. Akenya mweterere rĩu nĩ mũkuona mwatua gwaka cioro William Ruto arĩũkaga mũkero mambe mũrũgamie cioro icio oke hũrwo mbica na cioro icio cia nyuma orania nĩ araka bũrũri because he is that desperate. Agĩthiĩ akarũgamia moto kidi kũndũ barabara-inĩ akaruta fedra akahutahutia bara ũguo na launch bara. That is what he is doing. Maheni matheri ndũngĩra nĩ bũrũri na maheni matheri wanyita na ndĩmwĩre by the way Hebi thiaga viral hĩndĩ ya COVID rĩ kũrĩa Karen rĩ William Ruto hĩndĩ arĩ mbia maheni rĩ hĩndĩ ya kũrĩa Karen hĩndĩ ya COVID rĩ he gabica akoragwo ahũrĩtwo akinyĩte Sarahani ndikana mũrĩmo akona akinyĩte Sarahani na haha ũguo hena mũtumia mũkũrũ wĩkuimbĩrĩtie gacuka ũguo akehumbania ũguo akĩoneka tarĩ mũtumia ũcio areka atĩa arageria kũnengera Sarahani mau marĩ maheni. Ũcio arĩ mitumbĩ ũcio arĩ mũndũrũme akĩoha gacuka ũguo na akainama ũguo arĩ itumbĩ kana kĩmani icũng'wa mũno arĩ itumbĩ kana kĩmani icũng'wa akĩoha gacuka ũguo ta mũkĩrĩa ta mũthweri na akainama ta mũtumia mũkũrũ. William Ruto nake ena hana Sarahani mbica ĩyo yahũragwo purposely kũgeria gũkĩria emotions cia andũ tondũ karĩ gabica koneka tarĩ so much emotional. Wona Ruto ateithirie thĩni wona William Ruto ateithirie atumia akũrũ gũtirĩ Sarahani yaheanagwo gũtirĩ mũtumia warĩ hau ũcio arĩ itumbĩ akĩoha gĩcuka kana kĩmani icũng'wa. DPP atũkĩrĩkagia rĩ wakĩigua William Ruto andũ a kũmũthikĩrĩria atĩ kaba ũgĩthikĩrĩria generator rĩ nĩ ũru mũno tũkorwo tũkĩrĩkia show tutagũtete rũgano rwa
wa gĩtungati gĩkĩ gĩa kũrĩa Moro gĩgwĩtwo Richard Omondi kĩrĩa kĩragĩkorirwo gĩkĩũragwo na njĩra ĩna kĩriga na ũnyamũ, na tũgakĩendithĩria bamĩrĩ yao pole na andũ a Moro tũgakĩmera pole, na nĩ wega gũkorwo me vigilant. Moro nĩ kwanyu tarũ kuma Elbagon hau rĩ ũthiĩ gwitũ nĩ ciringi kũu nĩ mũciĩ kwanyu nĩ bunda cia Elbagon no kuo ndaigua bunda cia Warubaga kwanyu nĩ Warubaga gwitũ ti Warubaga gwitũ nĩ Moro na andũ othe a Moro mũgeithĩke, andũ a Moto, andũ a Tayari, andũ a ũrĩ Nguruoni, kũu guothe nĩ kuo gwitũ nĩ manjũĩ na tondũ nĩ matũthikagĩrĩria mũno by the way andũ a Moro, na no ndĩmere ũguo ikinya rĩu moire rĩa gũthiĩ kũruta mwĩrĩ mocarĩ, mwĩrĩ ũigĩtwo ũtarĩ na kĩhoto na magathiĩ makĩũruta nĩgetha makorwo makĩrũrũngana tondũ mena nganja na mũmbunge wa kũu tondũ nĩ akoretwo agĩtũmĩra threat mwanake ũcio, na tũkaiga ti wega kũragana mũndũ okorwo nĩ araria, ona ũngĩũraga andũ ndũngĩũraga andũ othe, na ona woraga ũcio harĩ ona angĩ mekwĩyumĩria mario, na ona woraga ũcio onawe no ũgacoka ũkue, gũtirĩ hĩndĩ atĩ ona gũtirĩ hĩndĩ ũgaita thakame ya mũndũ we nawe ũkorwo atĩ nĩ ũkora nayo ũguo. Na mheshimiwa ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ kũringana na maũndũ macio atĩ tondũ mũndũ nĩ criticize thirikari akoragwo ũngĩona mũndũ ũrekwo nĩ kĩguoya, it is an act of cowardice. Whoever did that, kana nĩ the area MP, governor, president himself and his gang, arĩa othe mekĩte ũguo nĩ iguoya, tondũ korwo ti iguoya rĩ ndiraguraririe mwanake ũcio kana kũmũria kĩndũ, nĩ mangĩrarekire athiĩ na mbere na kũruta wĩra wake wa kũũria ciũria nditũ na gũtetera thĩni, kana wanyita. No tondũ nĩ iguoya rĩ marona matirĩ na nginya confidence kana courage ya kũhota stand maybe maũndũ marĩa mũndũ ũcio arakorwo agĩtindĩka na akĩũria rĩ, nĩkĩo marakĩmũragire. Tũkũmera kaũndũ kamwe tu, thĩ ĩno ndĩtũragwo mũno, moraga mwanake ũcio ũmũthĩ, ũcio nĩo tũgathika, na andũ arĩa manakorwo me expert mũno akũragana rĩ ũmũthĩ me kaburi-inĩ, koguo nĩ mwakĩona ta mwahotana mwakĩmũraga, no mwamũraga roho wake ndũrĩ kũndũ ũthiĩte. Kũrĩ ona andũ angĩ kũu megũkorwo makĩũria o ciũria ũragia, nĩguo njuga haha niĩ ngaiga ona mangĩnjũraga ũmũthĩ DPP ti atĩ ciũria nĩ igũtiga kũũrio, rũciũ harĩ o mũndũ ũngĩ na andũ angĩ no mekwaria. Rĩu thaa ici kaĩ kuma hĩndĩ ya JM Kariũki rĩ kũragĩtwo itungati cigana, no tũraria no tũraria. So there is no way kũraga mũndũ tondũ nĩ araria kana agatetera andũ, it is never a solution. Na nĩ ndĩmaheaga wĩra mũhũthũ ngamera wĩra mũhũthũ, okorwo mũtikwenda kũũrio ciũria ũragai ithuothe milioni 50 mwatũraga gũtirĩ mũndũ ũkamũria kĩũria. Kill us 50 million Kenyans, mũtikũũrio ciũria, mũgũikara thĩ ĩno mũrĩika, mũrĩage mbia mũrĩika, mwĩtongorie mũrĩika, mwĩtũrĩre, mwoe indo citũ ciothe mwĩhĩmbĩrie angĩkorwo no mũhote. Ona matingĩtũrĩra tondũ no magakua na gũtirĩ ũgakua ta cai ũrĩa ta rĩu mũtumia ũcio ũguo mũtumia ũcio wa mũthuri wa mwanake ũcio rĩ ndũgecirie atĩ maithori make na atĩ ũcio acio marekire gĩko kĩu ndũgecirie atĩ he hĩndĩ atĩ rĩu we process yao ĩgũkorwo atĩ tondũ twaigana no magakua atĩ process ĩgũkorwo atĩ smooth atĩ matũre rĩu wega maica wega agacoka magakua. Hakuna kitu kama hiyo. Karma is karma, no karĩhĩrwo gũkũ thĩ na thakame ĩyo gũtũra ĩkũrĩagĩra. Onawe angĩkorwo wĩ hau na nĩ wĩciragia kũraga mũndũ no na arĩa othe moragana thakame ĩyo niĩ ta niĩ njugaga niĩ mũndũ angĩnjũraga niĩ njugaga ndũre hau arĩ tene na tene na nake angĩgakua ngathiĩ gwĩ ciana ciake na gwĩ ciana cia ciana ciake, tondũ ũraraga mũndũ na we tiwe Ngai, we tiwe wamũmbire. Ndũreke mũndũ etũrĩre tawe, we okorwo nĩ werwo marĩ ndũmerie, wameria meyo ndũthiĩ ũsynthesize wone kana nĩ ũreka wrong kana ũcio araria matũhũhũ. Okorwo nĩ ũraria okorwo nĩ ũreka wrong ndũmũignore, okorwo no nginya ũmũrage ndũre ndume social media okorwo ndũkwenda kwara maũndũ maya. Ndikwenda gũkĩria hau tondũ ona ndahota kũrakara. Andũ matuĩkire kũnyitĩra Ngai itemi, no reke ndĩkĩmwĩrĩre Ngai tondũ atirĩ maũndũ atakĩonaga rĩ gĩcuma moto tugaga ndeto ici no twarie ũmũthĩ no twarie rũciũ, no ndeto ici tũtingĩnina. Wĩra witũ nĩ tũgoka o gatĩna kanini tũkaheana icio. Tondũ nĩ tũrarĩria andũ ũhoro wa kũmathomithia ũrĩa gĩthurano gĩkagwo, ũrĩa kĩiyagwo, ũrĩa gĩtangĩiyĩrwo. Tũraigĩte atĩrĩrĩ, tondũ Wanjikũ atinda akĩenderia guoya nĩ mĩkora ĩno akerwo tutajua venye tutafanya hata kura kama haitatosha, we know what we do. Ataapishwa, atatangazwa sijui nini, maũndũ macio mothe atwaraga mbere marahagambia menu ya gĩthemba kĩu tondũ nĩ moĩ Wanjikũ ndoĩ process ya gĩthurano. Wanjikũ tiga athiĩ harĩa oe ballot aikie hau gũkĩramenya ũrĩa gũthiaga. Rĩu nĩtũraigĩte atĩ nĩtũkwĩrutĩra tũke haha tũmathomithie mũtaratara wa gĩthurano kuma hau we wathiĩ wara raini waikia
nginya haria kiririkira na haria hakona loophole kingiyirwo na stage iria githurano gitangiyirwo. So nitugite ntwagwetete uguo. I think ni mugututikiria during our next show to make sure kaundu kau gakumutariria ri nitugaga fix actually ge priority tondu ndionete hari ona mundu ungi uranjirite ni mwaturi ni mugutwithomithia uhoro wa ithurano nitwetereire. So ndona hena andu meteire muno nyamu iyo that one will do niguo tukimohegie. So in the meantime tukimere mahoya mathi na mbe makioyagwo bururi-ini ri twire andu aitu mamehuge muno hindi yothe siasa cia kuriria Kenya ahunjia ingi ni manyitanaga makahingura enterprise cia kwendia mahoya cia ihunjio fane cia gwita ateti kanitha-ini na makambia some funny activities cia kugeria kumobilize ateti moke kanitha-ini marehe mbeca. Uguo ni no njire a Kenya na muno njira andu aitu akirima mahoya maya murona magithiruka guku matongoretio ni akurino na mangi matagutongorio ni akurino na matirari kuo hindi ya bururi urahorerete mambia guconduct tha ici twakwiriria siasa macio ti mahoya genuine. Gutire ngai urahoyo ku gutire na ngai ku na tondu andu itu ni mwendete ngai mohota kuhingicwo mwingiri iundu-ini icio mwicite inyu ni ngai muretha hoera kanitha-ini kwanyu ino micemani urabangwo guku barabara mibutiti-ini barabara na miguru ngai njukua-ini ni ahunjia fani ndamweria andu itu ndinyite na gitio tondu ngai ni ndongoragia na ugi na hetu maundu menyaga mahoya macio marakorwo mabanditwo ni ateti. Ndinaiga ni muteti uriku urabandi no ndaiga marakorwo mahoya macio marakorwo mabanditwo ni ateti na mahoya mabangitwo magabandwo mbia ni ateti na makaheo date ni ateti. Ahunjia wira wao no guthi gufacility makainuka na kira mainuka nakio hau atire ngai urethwo hau ni kakara cia kuyuria Wanjiku gicande na kumuhingisa na confusion na nikio ndirire andu aitu rita riri gutire matua tugutua kana wewe uguka wi muraika kana uguka na kanjo na Biblia na muthegi gutire matua turatua on the basis of kanitha-ini na igoco na mahoya macio murabanga matua ma uria tugathurana matua ma gwaka thirikari matua ma gubanga uteti witu ta andu akirima 2027 ni matua tugutua on the basis of interest na tutikwenda mundu no uratumwo kurehe confusion tondu mwambi indu ici mambia kurehe guku agatwathie guita maguta ku agatwathie mahoya make angaritwekira ngunia angaritwekira thufuria angaritwathie gwika igoco ciake. That is a confusion marageria riu kwambia kurehe kuri andu itu akirima andu itu morera ha gatagati matukanirwo twambie kura njira. We are not going to that direction. Tugutua matua twi very sober, tugutua matua twi very calm, tugutua matua twi andu very much objective. Tutikwenda confusion ici. Siasa ti uhoro wa kanitha, siasa ti uhoro wa maundu ici turareherwo. Siasa ni interest. Andu aitu muhinguke maitho na mutigetikire guteo turore maundu maria mangituteithia na maria matangituteithia. Maundu maya mangi mareho ha uguo andu marehirwo mbia mareho mweno icio confusion andu tutamwira mwitheme muno na ngai ni aragia no ndaragia no rimu na ngai ni aragia no ndakoragwo maundu-ini ma wana na ngai ni aragia no ndakoragwo maundu-ini ma rimu. Andu matige kuhaka ngai giko kuduragiritwo reka maundu-ini ma wana na maundu-ini ma rimu. Andu aitu ndamwira atiriri tondu ni mwikene ni mwendete ngai muno ri aria mahoya ngai wa Kirinyaga aria maugaga thai aria maigaga kende muyuru aria maigaga mwathani agocwo Mugikuyu in general ni mundu wendete ngai na mutikagirwo advantage tondu ni mwikene mwendete ngai na nikio turonire 2022 mikora iraimire na kuu iroka iretwo murata wa ngai witu yoka iretwo murata wa ngai witu ri iratuhingisa turamenya kura itite murata wa ngai witu. Umuthi nio maranyitana kuria makiugaga it is us versus them. Umuthi nio maranyitana kuria makiugaga tukumaicoretio the few na andu acio maragambia kanu gukuria ri marambite gwitio murata wa ngai witu kumatwa moruraga na Biblia. Andu aitu ona mundu etwo murata wa ngai wanyu ona mundu okaguthioma ana Biblia na ria kigoco tutigutua matua moteti ni tondu wa Biblia na mahoya tugutua twi very sober tondu ngai witu ni athuire irimu tukurehera confusion ya tutue matua tucoke twambie kuhingicwo turigo karigio tutiganeirie ti ngai tutiganeirie no ngai ni athurite urimu na ngai ni athurite wana na tutigetikire ritwa ria ngai riuke kundurago maundu-ini ma urimu na maundu-ini ma siasa maundu ma wana. Let us be sober as a community tutue matua na tutikarume sarakasi na vituko ici cirekwo guku barabara-ini. Reke cia mareka maundu macio meka maundu macio no mutigatue matua ma kiuteti ni undu wa such nonsense. Andu matikahoe
Mundu ni ahoere gwake. Haya. Mundu ni ahoere gwake ore kwenda kuhoya. Haya. Na mahoya ko ni megubangwo ri. Marageta gubangwo mbere niki mabe gubangwo thaa ici. Mabangwo niki maihura ateti gukira nginya hunjia. Niki mabangwo makaihura ateti nginya gukira aria mathire kuhoerwo. No. Tutigwitikira Ngai witu atukanio na yundu cia siasa na yundu cia uteti utena njira maundu ma na maundu morimu niguo andu itu maconfuseke makirago Ngai arauga Ngai arenda tutikwenda wana ucio. Politics is about interest. The interest of a community first. Na Ngai niendete andu mena hakiri andu meciragia na nikio atatubire ta nyamu atubare atwahira hakiri niguo tugie tofauti itu na nyamu tote gwiciragia na kuona ha hena njira hati na njira one wana one urimu andu aitu muko muri andu age muno na mundu ataramba kumwira Ngai ni aragia Ngai ni araria mukamba kurora ciikora kura mundu ucio muroretie tondu Ngai witu ti Ngai wa confusion. Our God is not a God of is not a God of confusion. Andu guthi guturia maru siasa ini ati ni mahoero ati ni mahonoka tutikarumire wana ucio. That is nonsense. Let us be sober as a community. Let us focus. Maundu maria matuhinyiriirie, we will not allow anybody to come between us and our interests as a community. Tutikwenda such nonsense. Tutikwenda urimu ucio. Let us be focused as a community. Na turuthirie kuria turete na kuria tumite. Na bara aya turarua. Tumire twina uge muingi muno. Thank you. Yani kila mara wakinyirwo ni ndeto we. Reke turekeria hau. Reke turekeria hau. Nguga ati tondu ngina ni tandukanirwo. No nguga aria marahoya reke makihoe. Andu ni mahoere makwao. Na Ngai tondu gutire mahoya ma mundu atiguaga. Tugiko tukirekeria hau uguo na njajie na gutamba ni gutambura ni chuma moto gutambura. Ni njuge ndakimucokeria ngatho cia mwanya na tugagicoka guku o ringi tugaga show ino iguikara haha na riria thi igakura hadi-ini haki ina kaida kagire tuna chuma moto rikia unengere reke mheshimiwa arikiririe we ni guthi urikitie bio mheshimiwa neonekania acamuka gubatara fire extinguisher no mheshimiwa ndugukira muno kuga uhoro na gukiheana namba maugire uhoro mheshimiwa ndi na uru by the way andu aitu namba yakwa ni 0706 227 tondu wa itungati irathi kihuraga twakianiria na gitumi kinene muno gia kuheana namba niguo angikorwo wina kaundu ungenda gatukinyire angikorwo wina kaundu ungenda hihi ndikarie angikorwo wina ruku ungenda kunyongerera niguo ngoro ndi mwandanduku mutwe wakwa ngiarie maundu ngamaria na njira ya warie ni njugaga maita maingi gutire kimenyo mwe wikaga atia utuire hena kaundu we mwirori witu uwi ni itoi hurira thimu ndariria nyandikira message njira reke twaranirie nikio tuheana namba so 0706 227 959 namba niyo no tuko twandikite haha uguo ya mheshimiwa koguo no nya hema ni ndakwira hena maundu mangi iria taheana namba yaku ringi mundu ekunjira no nya rundikire na maundu maingi ringi mutwe mundu ekunjira maundu ma tuguka kwaririria na ngaigua uguo araria pio uguo ucio tini arariria ucio ni mheshimiwa arariria tondu nya rimwe matimenyagio kanjika igwa gikwira mheshimiwa Kuria mona video kunikuo mahu na riu namba iyo tuko twandi namba iyo ya mheshimiwa aheana na niyo na twandikite haha ni wega umuhurire direct umwire uyu angenda gukorwo kiaririria we ni ariko patient guthikiriria no nya riu tani maundu ringi ndi busy no ndireka ni gukorwo ringi tari patient guthikiriria koguo ni wega ukamuhurira namba iyo no na namba citu cio haha na ithuĩ tuga ndungitukinyira ithuĩ tukinyira namba ici citu na ni njui Ngai ni gukurathima na ndiri no ndungi wa kuga tiga kuga njita ukaraja wa gatwa andu ni Hachuma Moto TV na ni thengio muno ni wewe othe werorera na gikorwo werorera nginya haha andu subscribe ite no ngwihoya na gitio tuikaga gu subscribe tondu gu subscribe gwiraga gutirihagio ona thumuni utirihagio oro naki gu subscribe ni free koguo subscribe na twarane nginya hindi iyo ingi Ngai enda Ngai njega thayu